aria tukuhariirie Inoro miaraho. Mubuge wa Olkalau David Kiaraho ni akuite thutha wa ndwari. Muthuri uyu arokaga arathia akambia uguo aratharikirwo ni njuki haria rugongo na aratuika wa kuhurwo riu andu awendi mwega anakenia marokire aria mathi kumuhonokia anake itura ciramba gutigana no cio irari igakumbirira we unuona nginya ni ukura tondu tire na safety measures cia gwigitira. Mudurumwe mwe gutharikirwo ni njuki nginya arakua mwena wa Kiamoria Gatundo ya Muhuro. Mihango ya gutambura miri aria marakwirire mutino-ini wa barabara Nyeri guthie na mbere. Na itekia gukinyaniria kiumia kia Gindu ari kiambiriria gia kiumia githeru. Tugocokire ngatho cia mwanya ni kunyitana irio na gutucagura muthenya uyu wa kiumia kia Gindu. Twina mwihoko muthenya waku wa kiumia kia Gindu ni uthererukire kana ni gukeire na njira ria ugutanyete gukinya ithaa riri cierekeire wega kwihanda thaa mugwanja cia miaraho. Ndio kumenyithia uria ukungwiri wa muthenya umuthi utafanitio kanitha-ini itiganete thiini wa bururi wa Kenya. No tukuhingura mohoro maitu na ripoti ya kieha. Mubunge wa gicigo kia ubunge kia Olkalau David Kiaraho ni akuite. Ikuo giake kianiriirwo ni speaker wa bunge ya bururi Moses Wetangula na akuite akiamukira urigitani thibitari-ini wa Nairobi Hospital thaa mugwanja cia utuku wa gukia umuthi. Kiaraho aratungataga itena riake ria gatatu thutha wake guthurwo ta mubunge mwaka wa 2013. Arari mubeba wa kamiti cia ukui na waki na ya mutaratara wa uruti wa wira wa bunge. Athomeire shukuru-ini wa imwana wa Alliance na agicoka guthii thiini wa University wa Nairobi kuria athomeire githomo kia ucori wa miako. Mubunge Kiaraho akuite ari na ukuru wa miaka 63. Speaker Wetangula ni obete kamiti ya mwanya iria ikurutithania wira na family ya Kiaraho hari mibango ya mathiko. Kamiti ino ya memba mugwanja igutongorio ni mubunge wa Kinango Fukwenya Thuku agiteithĩrĩrio ni mubunge mutumia wa county ya Nyandarua Faith Gitau. Itoko gutwara kuria gwake mucii kuria kaunti-ini ya Nyandarua nigetha tukumenyithie uria muingi wa mukirite gikuo giake na uria mihango ya mathiko igukorwo igiterefwo. Kugina kuo mutaratara wa gukurana miri ya andu 15 aria marakwiriire mutino-ini wa barabara hakuhi na University ya Kimathi kaunti-ini ya Nyeri ni wanjiriirie mihango ya gitafanio nyumba-ini ya kuiga miri ya thibitari munene wa Nyeri. Gatagati ka family icio ni ya Sebastian Ndolo afithaa wa mitito uria uracokaga wira-ini ceceni-ini ya mitito ya Aberdare thutha wake ukuthi kumatha urigitani wa ndwari iramugiaga thibitari-ini kuria kaunti-ini ya Nyeri. Nyamba ya aria makuite ni yabatirite nginya andu 16 thutha munini wa cifu wa itura ria Amboni Lawrence Kanyi kuhuruka akiamukira urigiti utuku wa gukia umuthi. Tukatoka Nairobi kitu saa 5 hapo tukakuja, then kufika hapa tulikuwa tuna expect tumpate kwa emergency kwenda kuulizia, tukaambiwa yuko hapo, so tukauliza mahali pengine. Huyo nikapigia yule madamu alikuwa na simu yake akaniambia actually ametoka hapo saa hizi na alikuwa na boss yake mkubwa wake wa polisi wameconfirm, akapata my brother mwenye simu juu ako among wenye wamepass na wamemleta hapa morgue. Yeah. Kugina kuo atongoria a kaunti ya Isiolo ni manyitete baru firigishani ya kuhitana na aici a mahiu iria yambikitwo gicigo-ini kiu. Ona kuri uguo ni maroria mafitha aria marafatara ni thiini wa firigishani ino
kumitabania na ubaciriri munene niguo kurigiriria gutungio ihera kuri aria matakuruhanite thiini wa waganu ucio. Linet Njoki wa Kamande ni aratariria. Maafitha a borithi ni manyitanire kwambika birigesheni ya kuhitana aici a mahiu muno Meru, Laikipia na Isiolo na utongoria muno Isiolo makiuga ni meharire kunyitanira bara-ini ino. Kama jamii ya Waturkana tuna support hiyo operation 100%. Ile wakora wanatusumbua sisi tunaomba wahamishwe. Jamii ikae kwa amani kwa sababu jamii ya Waturkana wamechafuliwa jina na watu wachache. Utongoria wa kaunti na utongoretwo ni Gavana Abdi Guyo maugite ni ikinya rĩa kuhukia aici a mahiu aria makoretwo maregete gukuri aikari makiuria borithi meke brigesheni na ubashiriru munene. Nimesikia viongozi wameongea mambo ya operation. Na mimi ni mtu ya kwanza kusema operation lazima ifanyike. Tunaelewana? Na msimamo yangu ni operation lazima ifanyike. Lakini operation si ya kutaka jamii hapana. Tunaelewana? Wale wakora wachache wako ndani ya Waturkana lazima wachukuliwe watu. Atongoria aya nimehoete ikari ya kaunti ino manyitane na maafitha a borithi niguo gutigira brigesheni ino ni akinyanira. Msifiche wakora. Serikali wakisema wanataka wakora muwaelekeze mahali wakora wako. Wacha hii shughuli ishe na wakora watuondoke, sisi tubaki na salama yetu. Nake minista wa utungata wa muingi Geoffrey Ruku eranire kwihotha kwa thirikari hari kuhitana aici a mahiu na kuna atendekunira ritho aria mehoterete kwagagia thayo wa muingi. Ndiyo maana serikali ikaamrisha jeshi ifike hapa Isiolo, ifike Meru, ifike Samburu na vile vile ifike Isiolo. Kuamini vile vile ifike Laikipia ili hawa wakora ambao wanapaswa kuwa pale Kamiti ama Shimo la Tewa ama Manjera yale ingine wakiwa wamefungwa wasikuwe wanakaa kwa hii milima wakiangaisha wananchi hapa Isiolo wa Meru na wakona ile ingine. Mishie ino ya mahiu ikoretwo ikiagagia muingi wa kaunti cia Meru, Laikipia na Isiolo na gucungirirĩa tharĩkĩra oro hamwe na uici munene wa mahiu. Mambo ya usalama imekuwa kitu ambayo inakera wananchi wa Isiolo, wananchi wa Meru, wananchi wa Laikipia na vile vile wananchi wa Samburu. Na ndiyo maana serikali ya Kenya ikachukua hatua kuhakikisha kwamba wale magaidi wote, wale wakora, wale wahuni ambao wanaangaisha wananchi kwa kuiba mifugo yao hawataendelea na hiyo tabia tena. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njoki wa Kamande. Ekimoro Njoki ni riboti tukomanyithie ciĩgiĩ gĩthomo. Mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBE ni ũthiĩte na mbere na kũgacĩra mathukuru-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa arutwo rĩu maronania ũthundũri ngũrani makĩgacĩrithia taranda ciao. Ndeto ĩrĩa ĩramateithĩrĩria gũthura mathomo marĩa maratwarana na ũgĩ wao. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Radiance mũciĩ-inĩ wa Naikuru, arutwo nĩ mathundũrĩte ngari ya magũrũ mana ĩrĩa ĩtarahũthĩra maguta ĩrĩ ta njĩra ya kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Igeria rĩrĩ rĩkĩgucĩrĩria aingĩ gũkĩria gũkorwo magĩtambũrĩkana. Robert Maina nĩ aratarĩria kuma Naikuru. Ikiro cia mathomo mathukuru-inĩ ma mũthingi nĩ ithiĩte na mbere na kũgacĩra gũkũ bũrũri-inĩ, arutwo makĩhĩmbĩria mũtaratara mwerũ wa CBE, na kũrĩa thukuru-inĩ ũyũ arutwo mathundũrĩte ngari ya magũrũ mana makĩhũthĩra cuma na waya o kuma gũkũ bũrũri-inĩ. Njati twanjirie mĩeri ĩrĩ mĩthiru tũgĩciria nĩ ũndũ wa CBC tũkiuga tũthondeke ngari nĩgetha ciana cihote kwĩruta science na technology. Ĩno ngari ĩthondeketwo ĩtarĩ na injini, ĩratũmĩra betiri 4 na ĩna mota. Mota ĩyo nĩyo ĩrathiũrũkia kũgũrũ gwa thutha na ngari ĩkahota gũthiĩ. The first place we saw like it is an impossible thing, but now it is a possible. And we use various local materials like the wires and any others, and we came up with this vehicle. All materials apart from the engine or the motor were locally sourced, because it's mostly metal.
The only thing that we imported it from China was the motor. But the good thing with the engine that the engine that we imported was that it had instructions on it on how to connect. It also has a controller that controls the speed, and the controller also prevents a lot of voltage from going to the motor, which can be detrimental to the motor. Arutwo aria mekireire meciria mao tabarĩra-inĩ ĩno makiuga mekĩte guo kũrũmĩrĩra ũgwati ũrĩa ũkũrĩire thĩ maitho wa ũcenjia wa rĩera. Marĩ na kĩoneki athondeki a ngari nĩ mekũhĩmbĩria ngari itarahũthĩra maguta marĩa maracoka kũruta ndogo ĩrĩa nĩ ũgwati kũrĩ marĩa matũrigicĩirie. Right now in the world we are combating climate change. It's a great problem, and as we have seen, electrical powered cars are the way to the future. Petrol is causing pollution and others. So this car functions by getting charged, and it has 4 batteries which each help in various functions in the car, like the movement of the car, the powering of the motor for the rear wheels, and it's a two-wheel drive. Arutwo aya rĩu makĩgathĩrĩria mũtaratara ũyũ mwerũ wa mathomo gũkũ arutani makiuga gĩkĩ no kĩanjĩrĩria ngwacĩ nyingĩ harĩ ũthundũri mathukuru-inĩ, na nĩ mathomo marateithia arutwo aya gũtambũra njĩra cia mathomo marĩa mabatie gũthura gũtwarana na ũhoti wao. Ciana nĩ cirakenereire mũno gũkorwo project-inĩ ĩno, na in future nĩtũkwenda gũthondeka nginya indo ingĩ. Yesterday we were discussing on how we can also advance the vehicle. This is to adjust the number of seats. Right now it can accommodate only up to 3 people. That include the driver and 2 passengers. But we are thinking of how we can also advance it at the back so that we can have extra chairs at the back which can accommodate up to at least 6 persons. And another problem is that it can run out of power, which is why we are going to introduce solar energy, solar panels, so that it can make energy by itself. Arutwo acio mathondekete ngari ĩno nĩ magakorwo me professionals in future, na nĩ magakorwo mena ũhoti wa gũthondeka nginya ngari ingĩ na gũthondeka nginya ndege kũngĩhotekeka. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Thengi mũno Robert Maina. Na arutwo acio tũkamendithĩria ũhotani mathi na mbere na ũthundũri wa mũthemba ũcio. Kongena kuetekia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ manyitanĩire na thĩ yothe gũkũngũĩra kiumia kĩa Gĩndũ kĩrĩa kĩanjĩrĩria gĩa kiumia gĩtheru mbere ya mambura ma Good Friday na Easter Monday. Atongoria a dini nao nĩ marutĩte ndũmĩrĩri ngũrani makĩria ciĩgiĩ mwathanĩre wa bũrũri. Chance Gĩkunga wa Kariũki nĩ athiũrũrũkĩte kũndũ gũtiganĩte kũrĩa ũkũngũĩri ũyũ ũtabanĩtio, na tũkũnyitana nake nĩgetha tũmenyithie ũrĩa ũkũngũĩri ũyũ ũtabarũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩkunga Charles agĩkorwo nĩ aratũigua tũmenyithie ũrĩa gwatinda. Watarĩria nĩ atĩ ũmũthĩ tũrakũngũĩra kiumia kĩa mathĩgĩ, na nĩkĩo etĩkia makanitha-inĩ matiganĩte, tũkiuma kanitha a wĩtĩkia wa ũgatoreki oro ũndũ ũmwe na kanitha wa Anglican. Ũmũthĩ nĩ aingĩ mambĩrĩirie icora rĩao nja wa kanitha na magĩcoka kũingĩra makuĩte makĩndũ moko arĩ kĩririkano kĩa mũthĩ ũrĩa Kristo akorirwo akĩingĩra Jerusalem arĩ ta mũthamaki, na nĩkĩo morutani hitũ gũkorwo tũkĩrwo maũndũ matiganĩte megiĩ ũrutani wa gũkorwo na makĩndũ moko, ũrutani wa gũkorwo atĩ Jesũ akuĩtwo nĩ ndigiri, mau mothe reke tũtarĩrio kumagia o kanitha-inĩ wa St Francis Xavier kũrĩa Inooro TV, Inooro kana session ciothe cia Royal Media Services inyitanĩire kũrehe igongona itheru rĩa mitha, na makĩria ma mau tũkuma o gũkũ Nairobi Parklands tũguthũke nginyagia kanitha-inĩ wa kũrĩa Kabete wa ACK, ona kuo tuone icora rĩao ũrĩa rĩratorithio na mbere. Tika kumpiga kofi. Hata wengine walishiriki katika kusema kwa sauti, msulubisheni. Msulubishi anastahili kufa. Tujiulize sisi miongoni mwetu hapa, hata siku hizi tunapotembea pamoja naye tukimwimbia hosana, baada ya siku chache tutamkimbia ama la? Tujiulize. Ndiyo tutapanda pamoja naye, labda tukisema kama Tomaso, tupande pamoja naye ili tufe, lakini tuko tayari kukubali mateso haya. Tutaenda kanisani katika hii Yerusalemu yetu mpya pamoja tukimshangilia.
Tajira terere omothe turakungwira ki na hihi kiumia giki ri kina hinya uriko kana kina urutani uriko thiini wa witikia wa mukristiano? Nĩ tũkora kuga atĩ ũmũthĩ tũmwĩtaga kiumia kĩa makĩndũ na kiumia kĩa makĩndũ gĩkũngũyagĩrwo thĩ yothe nĩ mũthenya ũrĩa tũririkanaga Jesũ ahotire kũingĩra Jerusalemu rĩrĩa ihinda rĩake rĩa mũthia na nĩkĩo akũngũĩirwo na makĩndũ na andũ magĩthiĩ makĩinaga hosana hosana mũrũ wa Daudi na ũhoro ũcio wonanagia ũhoro wa mbere warĩ mũthenya wa mũthia wake wa kũingĩra thĩinĩ wa kanitha na wa kũrĩkia wĩra wake wa ministry gũkũ thĩ. Koguo mũthĩ ũyũ tũgĩkũngũĩra makĩndũ tũraririkania akristiano na andũ othe a bũrũri na andũ othe a thĩ ũhoro wa kwĩnyihia to Jesũ nĩ anyihirie mwana wa Ngai Ngai no agĩtĩkĩra kwĩnyihia. Koguo ithuĩ tũrutwo ũhoro wa kwĩnyihagia hingo ciothe toguo Jesũ akire. Hihi ta kanitha ĩna ndũmĩrĩri yayo kwa ihinda rĩrĩ hihi tũkwambĩrĩria kiumia gĩtheru kuma ũmũthĩ Kristo akĩingĩra Jerusalemu nginya gũkua na kũriũka kwa Mwathani? Wa mbere ndũmĩrĩri ĩrĩa ta kanitha tũrahe thĩ yothe na twagĩrĩirwo nĩ kwĩra akristiano othe na andũ othe atĩ kiumia gĩkĩ twaingĩra tũgĩtaga kiumia gĩtheru kĩrĩa tũkuona Jesũ akĩrĩkĩrĩria wĩra wake kuma Jumatatũ nginya mũthenya wa Juma rĩrĩa agathiĩ kwambũ. Wa mbere nĩ kũririkania kristiano Jesũ ndarĩ na mahĩtia, Jesũ ndehĩtie no etĩkĩrire gwĩcuma riri wothe nĩgetha oke akue mũtharaba-inĩ nĩgetha akue mehia maitũ. Koguo ta kristiano nĩ ũhoro witũ ũhoro wa kũrekanagĩra, nĩ wĩra witũ ta kristiano ũhoro wa kwĩnyihagia na noguo tũngĩenda gũthaitha nginya na andũ a thirikari andũ othe tũgĩe na ũhoro wa kwĩnyihia. Ũndũ ũcio ũngĩ ũratũruta ũhoro wa thayũ. Jesũ akuirwo nĩ bunda ndĩrĩ maũndũ maingĩ na ndĩrĩ ũru na mũndũ ĩ thayũ mũingĩ mũno. Koguo ndũmĩrĩri itũ kũrĩ andũ othe kiumia gĩkĩ na tũgĩkũngũĩra gũkuona kũriũka kwa Jesũ andũ magĩe na thayũ, andũ magĩe na thayũ. Okay. Ni thank you muno ni kiumia kĩa ngĩndũ na nĩkĩo twakĩrwo nĩ kanitha nĩ kiumia gĩa kwĩhinga nĩ kiumia gĩa gũkorwo tũgĩtĩkĩra gũkuanĩra mĩrigo o ta ũrĩa ndigiri yakuire Kristo na ithuĩ twĩtĩkĩre gũkua Kristo ngoro-inĩ citũ nĩguo akĩingĩra Jerusalemu akiuga nĩ gũkua na kũriũka ithuothe tũkorwo twĩtĩirwo muoyo ũcio na kuoguo nĩkĩo mũthĩ thĩ yothe ĩrakũngũĩra kiumia kĩa makĩndũ na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki tũkĩina hosana hosana hosana. Thengi mũno Charles gũkuona kuo tũraina hosana hosana. Kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nakuo etĩkia kanitha-inĩ wa AIPCA rĩa Kĩania gũkũ nĩ mũkũre mwena wa Ndia nao nĩ manyitanĩire na thĩ gũkorwo magĩkinyanĩria kiumia kĩa ngĩndũ. Etĩkia mambĩtie na icera mbere ya kũrika kanitha-inĩ, atongoria a ndini makĩririkania etĩkia bata wa mũthĩ ũyũ, atongoria a ndini magaikia rĩtana kũrĩ ateti gũkorwo makĩhorohia ũteti wa njino na nginya irumi. Mũthenya ũcio wa kiumia wa makĩndũ tuwekaga ũguo tukiririkana ũhoro wa gũkua na kũriũka kwa Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ tondũ nĩ tũrarĩ na thukũ nyingĩ cia wĩnyerekia ũrĩa tũrarĩ naguo thukũ 40 na rĩu nĩkĩo tũkĩte nĩgetha tũkũngũĩre nĩ tondũ kumagia rĩu ĩgũkorwo ĩrĩ Holy Week kumagia mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ mũthenya gũkorwo nĩ wiki gũkorwo ĩ njega na nĩrĩo tũcoka tũkambĩrĩria kwĩharĩrĩria nĩ tondũ wa gũthiĩ igongona ritũ inene rĩa maguta ma kanitha witũ wa IPCA. Mũthenya wa ũmũthĩ ũkorwo ũrĩ mwega nĩ tondũ nĩ tũkũngũyagĩra ũhoro wa ũhotani nĩ tondũ thutha wa Mwathani gũthĩnĩka werũ-inĩ thukũ 40 na kũnyamario na maũndũ maingĩ, Jehova Ngai ithe witũ nĩ akoretwo ekĩte wega nĩ tondũ rĩu kwĩ kahinda gĩa gũkinya ahũrwo ona ningĩ atuĩke wa kũragwo ona ningĩ atuĩke wa kwamba mũtĩ igũrũ na mũthenya wa gatatũ ũrĩa tuga wĩtĩkio-inĩ nĩ tũĩ nĩ akariũka oime kũrĩ arĩa akuũ.
atongoria a bururi ni tungihoya Jehova Ngai amateithie ni tondu ni turakorwo tukimerorera ona ciana citu ni irakorwo ikimerorera na riu henda meguikaniria miario ya irumi na gucinurana kana kwirana maundu maria matagereire no tukaga kuona bata wa utongoria mwega na nikio ni magiriiro magena horoci wa gucokanirira na mamenye ati ni marerorerwo ni andu ingi na irumi thiini wa bururi tondu ni guturuma twagereirwo ni gutuga thiini wa kanitha-ini tutikanarie maundu maria matagereire kana horo wa irumi tondu irumi ti njega na ni ithukagia bururi tondu ndungihota gukorwo we niwe urarumana na ni urera mwana waku ndakarumane koguo ciana citu ni irie korwo cigithikiria mutongoria na igambire gucokeria kwira ungikorwo mutongoria witu ni ararumana ni ona ni njagiriro ni kurumana koguo atongoria itu ni tungimera horo wa gucokaniria miario matie gucokania miario no maikare na thayu. Haya, kogena kuo gukirite kiha kinene itura-ini ria Kairi-ini guku ni Kiamuri Gatondo ya muhuro thutha mundu rumwe mwa ukuru wa miaka 79 gutharikirwo ni njuki nginya arakua aria mareoneire gicanjama kiu gikihanika marauga Kariuki arathiaga njera ya mutharaba riria arahobanairio ni njuki na igeria ria aikari ria kumutaithura ritinagia na umithio kumana na ururu wa njuki icio. Weru wa Mwangi ni akinyite itura-ini riu neno ni riboti iria acokete nayo. Kigumiri itura ria Kairi-ini Kiamuri Gatondo ya muhuro thutha wa muthuri umwe gutharikirwo ni njuki nginyagia arakua. Aikari itura riri maugite ati muthuri uyu atharikirwo ni kihofa kia njuki muthi wa Juma agithie njira ya mutharaba na gucoka kuhuruka akiamukira urigitani. Ithu turi ya makuru ni njuki guka njuki tutaramenya ciumite ku cigathie ku. Muthuri uyu arokaga arathia akambia uguo aratharikirwo ni njuki haria rugongo na aratuika wa kuhura riu andu a wendi mwega anakenia marokire maramunyitanira maramutwara twa ni iba hau uguo na mareta ngari na maramutwara thibitari. Ahurirwo akigwa akiaga mutaithuri ta uguo ndakwira irombirira cihana ta gitu kia njuki gukiaga mundu ungi muhonokia tondu aria mathi kumuhonokia anake itura ciramba gutigana no cio irari igakumbirira we unona nginya ni ukura tondu tire na safety measures cia gwigitira. Andu nyumba ya Kariuki magwite ati igeria ria andu a wendi mwega kumuteithiriria ni ria gumirwo ni mihinga ni undu wa ururu wa njuki icio. No mwana mami witu riu koguo ni ngaigua ndina kieha tondu ona tata pia onake thibitari na kuria Gatundu ni hauritwo ni njuki ici cimufaniire akageria kuone andu akandu makahurwo nicio makora magacoka no Ngai ni mwega tondu ondu no mamaniriirie na makihota kumugoya na makimutwara thibitari no mama we ona atwarwo thibitari ndanahota gu survive. Nigiko gitungitie aikari guya munene makiuga njuki ici cire ikundi ithatu na cikoretwo ciumbite miti-ini iria iri mikira-ini ya barabara itura-ini riu na kuria cikoretwo cikimahahithia amwe ti mundu wa mbere gutharikirwo. Ndagia haho njagibanda haha urona njuki ici ci haha uguo awa mbere waiga kindu kina cukari ta maembe nimo mekwo season ukona ndurahota nginya kwendia kana customers tingihota kuka ni undu wa njuki ta icio na ciana cigithie thukuru ni mutino munene muno. Hakwa ndie personally ngoretwo na challenge gutwara ciana cukuru ukamba gutiga uria ureka ucigire ningi ikiinuka nigetha mutohera na guko migunda-ini mutikahituke ga section karia kena njuki ni undu wa kwitigira matigatharikirwo. Icifo wa Kiamuri Veronica Wangui akiuria muingi uria urenda kurithia njuki itura-ini riu urithie na njira iria ibatie riri kugite na ndugamo gatagatĩ ka aikari na ene miti iria njuki icio ciumbite. Rikaria guku gwitu ni mondu wothe utarathie wega rĩngĩ niĩ ndĩ ũndũ wa kũndũ kũrĩ wa kũndũ gwĩtagwo Gacika assistant chief ũrĩa act gũkũ tondu ũrĩa ĩrega gũkorwo gũkũ nĩ athiĩte retire twĩ kũraihu rĩngĩ no tũremwo nĩ kũmenya gathĩna karagĩa na mbere reke tũtuĩke a kũheanaga riboti ciothe kũripota kũrĩa kwagĩrĩire nĩ ũndũ wa kũgitĩra matũra maitũ. Aikari makigeria gucicina na gucihura ndawa mathaini ma utuku niguo kurigiriria hathara makiria. Njukire cia gutumwo kana iria ciuka kumba o kawaida no ni nduta ciothe no he njuki ya irima na ne njuki ya mwatu ya irima ni bunjo muno ingirutwo ni mai irima-ini taguo kuraira yuka yumbe haku eko njuru muno tondu ungiuraga imwe ciamburuka ciothe na ciambaga kugitira mubarume wao. Mwiri wa mutigaire riu uri nyumba-ini ya kuiga mĩĩrĩ ya Kigumo gĩcigo-inĩ kia mbunge gĩa Gĩthũngũri. Ribota Inooro TV kuma Kiamuri Gatondo ya muhuro niĩ njĩtagwo Weru wa Mwangi. Thengi muno Weru nĩ riboti tukaba tukire ukinya hau tukinyete ndukathenge mitambo-ini Inooro TV wona twacokereria hena riboti makiria na ndikiru tukuharĩirie.
marubani wametambua skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Irina Yuma, natoka Kakamega, nafanya kazi ya kusaidia sisters kwa convent. Niliekelea 100, nikasukuma, nikapata hadi 2400. Hadi baadaye nikapigiwa simu, nikaambiwa nimeshinda nusu milioni. Nilifurahi sana. Hii pesa napanga kuziendeleza kimasomo na nianzishe biashara kadogo kenye katani-boost pia. Nasikia vizuri, nimefurahi sana. Nimeshinda hadi ku-express the joy that I have. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. N-Month made easier. Food, soap, everyday essentials, trusted products, friendly prices, real savings. Order now on Citizen Duka app, visit citizenduka.com or WhatsApp us on 0710-487-487. Love your home, love your wallet. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. So, menu ito ina idoinya, honey and ginger, wings, chicken lollipop, wrapped with bacon, caramel popcorns, nantoko doreka onion rings, alafu hena assorted fruit, jelly, kana jello. Happy birthday, dear Chalo. Happy birthday to you. Itwacokereria tukumanyithie maria mangĩ tũrĩ namo tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Maabitha a borithi gĩcigo-inĩ kĩa Njoro thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru nĩ mathatĩtie njama ya gũtwara andũ nja ya bũrũri thutha wa kũhithũkia airĩtu 67 mahingĩirwo nyũmba-inĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Bondeni. Kũringana na mũnini wa komanda wa Njoro Nelson Koech, airĩtu aya maraigĩtwo na njĩra ĩtagĩrĩire, amwe makiuga maikarĩte gũkũ kuma Dithemba mwaka mũhĩtũku na atĩ nĩ makoretwo makĩhũrwo na kũnyarirwo. Matũrĩa wa Ngũi wa Mwangi aratarĩria kambuni ya Suluhisho Africa ĩrĩa ĩragiritania na ũheani wa marũa nĩgetha makorwo magĩthiĩ nja nĩ irathuthurio nĩ maabitha a borithi. Nyũmba-inĩ ĩno itũũra-inĩ rĩa Bondeni gĩcigo-inĩ kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru nĩkuo maabitha a borithi makorete airĩtu ũmwe erĩ makinya 67 mahingĩrĩtwo njama-inĩ yao gũtwarwo mawĩra nja ya bũrũri. Niko hapa nililetwa na ofisi inaitwa Suluhisho. Sasa hii Suluhisho ilituambia inashughulikia watu kama X wanashughulikiwa na 3 weeks wana travel. Lakini sasa sijulikani nitaenda lini sababu madam alisema ati ndege ni bei kali, sasa inabidi tusubiri mpaka bila atapata zile scholarship ndio twende. Meikarĩre nyũmba-inĩ ĩno yonekete ĩrĩ ya kĩnyarirĩko na ĩraiga ũgima wa mwĩrĩ wa airĩtu aya ũgwati-inĩ, amwe yao makiuga nĩ makoretwo nginya makĩhũrwo. We have walked around the sleeping areas and we've realized that the capacity is too much for this facility. The beds are arranged in such a manner that they are adjacent to each other. There is no space to even get into the beds. The residents of this hostel also, you find that more than 1, 2 or sometimes 3 sleep in one bed. Kuna mwenye anakuja na pesa yake anatengenezewa passport. So ukiulizia hivyo unaanza kuchapwa hapa ndani ama unaanza matron anaanza kuwafukuza huko ndani akiwachapa akiwafungia. And then chakula, hakuna kupewa chakula huko ndani. Sisi ndio
lipa 100. Baada ya siku 3 tunakula chakula, tunanunua chakula. Nimeshtuka naye ni hii mainzi, unapata hata usiku inatushtua paka tunashangaa, hakuna kulala. Mchana ni vile vile. Alafu kunguni amejaribu struggle kuspray hata dawa lakini haisikiki. Huwa inatuuma, sasa inabidi tulale mchana, sababu usiku ni kukesha. If there is anyone who's been subjected to torture, for a fact they should come out, make statements there. We want to see arrests here. We want to see trials there. It is wrong to make, blanket statements. Kurio maugite makoretwo mahingiritwo guku kuma mweri-ini wa Dithemba mwaka muthiru, na aria maremetwo ni gukiriria maikarire mioru nyumba-ini ino ni metharite na makora amu matingitikirio kuma. Wengine tumepata visa kitambo, tumekaa nazo hata zinaelekea ku expire. Kijaribu kuulizia shida ni gani, utaki kuambiwa. Mara hakuna ndege, mara ofisi zimefungwa, mara kuna vita, si basi tupatiwe nafasi tuende nyumbani, hawakubali. Borithi ni marutite notithia ya kuhinga nyumba ino orio makiuga kambuni ino ikoretwo igitwarithia mihango mugaru na watho amuona marua mao ni mathirire mweri-ini wa Dithemba mwaka wa 2025. The one licensing the hostel as a lodge and a temporary holding place for these people or these Kenyan citizens intending to travel abroad expired. The one issued by the Nakuru County government expired on 31st of December 2025. The one for NEA or National Employment Authority also expired on the 18th of March 2025. Mawakiri ya kambuni ya Suluhisho Africa nimehitete guthia igoti-ini gutetia ikinyaniria kuhingwo kwa nyumba ino. Ngiribotera Inooro TV, ndetwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Atongoria kuma gitaro kia ithwiro ria bururi ni moritie muingi kuma gitaro kiu metekera kunyita mbaru gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja makiga wiro ria ahotete kurutira muingi nduri warutwo ni gavana ungi oro wothe hau kabere uguo ndabatie gukirirwo. Makiaria mari mathiko-ini ma tata wa gavana Sakaja mwena wa Isiongala maugite unyitaniri wa Sakaja na thirikari nene kurutira muingi wira ni undu uguteithiriria gukinyaniria tafarira cia uthii wa na mbere mucini munene wa Nairobi itina ria kiria mbere ritanathira. Wamunyoro anamezea hii kiti mate. And that is why mkiona wakati mwingine tunakataa mambo fulani. Tukiona mtu anataka aenda ungane na mtu anataka kutunyang'anya nyama kwa mdomo, we will not agree. We will not agree. Wao wasilete ukabila kwa uongozi, waangalie kazi yake. Tunaona watu wakiwachokoza huko. Gavana, tunataka kuambia hapa ulipo unatoka hapa na baraka za kurudi huko. Amen. Hakuna mtu atakusuma. Uongozi, you protect it with all means, including blood, with all means. So for us of the Luhya nation, we are not going to relinquish any seat in Nairobi to anyone other than Johnson Adha Sakaja. He is the first governor to understand how the Urban Areas and Cities Act is supposed to be implemented, and he's trying it. The agreement they had with national government may not have been very strong. He has appeared before us, and I like when he appears, we have a very good consultation with Governor Sakaja, usually when he comes before our committees. Huyu kijana wenyu hana kiburi. Huyu kijana wenu ni mdogo na hajabebwa na power. Sijui kama mnanielewa. Mimi niliona gavana ambaye kule Nairobi anatembelea gari kama 12 na bandera 6 ikiwa kwa gari. Sijui kama kuna wale waliona hayo. Muliona hiyo kipindi?
Mwandiki mukaru wa kiama kia arutani aria mathomithagia ciana iri na mawathe gũkũ bũrũri-inĩ James Torome nake nĩorĩtie thirikari ĩtĩkĩre kũhingia ciĩranĩro ciayo kũrĩ arutani kũrũmĩrĩra ngirimiti ĩrĩa mekanĩrĩire. Augĩte mweri wa kenda mwaka mũhĩtũku marĩ kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. Mũtongoria wa bũrũri President William Ruto nĩeranĩire atĩ arutani nĩmegũkorwo makĩongererwo mũcara na ciĩranĩro ingĩ ĩndĩ gũkinya rĩu gũtirĩ ũndũ ũrĩ wahanĩka. Tree planted avocado. Oh, where is the head? Tumeshika ni avocado grafted. So 18 months. These teachers, and we are raising concern after the teachers' unions were invited in State House. That was on the 13th September 2025. This is now 6 months down the line. The presidential directive have not been implemented. One job group. The president promised us to give him the feedback of the second job group. So we are asking Teacher Service Commission, the chair and the CEO, to move with speed. To move with speed. Before the end of this month, we want to get the results. We understand the finance minister, Bandi, release that document so that Teacher Service Commission can give our teachers one job group. Thirikari nayo nĩ yanjĩrĩirie kambĩini ya gũthomithia mbeũ njĩthĩ bata wa mathomo ma kothi cia moko. Mũcemanio-inĩ na maabitha a wathani wa matũra, abitha mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo kũrĩa gĩcũa-inĩ Benson Mwakima augĩte kambĩini ĩno ĩrongoreirie arutwo arĩa mararĩkia kĩrathi gĩa form 4 oho nĩ marutĩte rĩtana kũrĩ mbeũ njĩthĩ guothe bũrũri-inĩ makĩũrio mahĩmbĩrie kothi cia moko ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũhũrana na wagi wa mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. We are encouraging the people, we are encouraging the youths to uptake the technical courses. This is because that by having these courses, technical courses, that means that our people will be empowered. Our people will be empowered, the youth will be empowered. That means after accomplishing their studies, these are people who are employable. They can get outside the market and get employed, be it in the country or go outside the country in the Kazi Maju program that the government has been advocating. Also, we're looking forward to having a population that is well-skilled. And having well-skilled, that means that we shall be having people who are getting employed, and some of the people also will be engaging in businesses, starting industries, starting businesses that can employ other people, as we know that maybe the government might not be able to employ everyone. But by having those skills among the people, that means we shall be having a situation whereby students finish college, they start businesses, and thereby employing some other people to get into the businesses, and thereby having a very sustainable ecosystem. This is a new beginning. Hata kama hawakuweza kupata kwenda katika university, this is a new beginning for another path, na kuna progression in this path. Wanaweza kuanza hata kama walipata alama za chini sana, na wakaanza na the artisan, wakaendelea hii level 4, na wakaenda level 5, na wakaenda level 6, waka progressive na waende mpaka na university, na washikane na wale wengine ambao walitoka na alama za juu. Kũgena kwa Kenya nĩ moritio makorwo makĩhuria mĩeke ĩrĩa ĩrĩ kuo ya ũigithia gũkũ bũrũri-inĩ rĩrĩ gũthiĩte na mbere gũkĩyumĩragia mĩeke ya ũigithia honge-inĩ itiganĩte. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Equity Ndagĩtarĩ James Mwangi no arutĩte mataro maya akiuga mũigana wa aigithia kuma nja ya bũrũri ũthiĩte na mbere na kuongerereka, no ĩndĩ aigithia a gũkũ bũrũri-inĩ nao makoretwo magĩcoka thĩ. Mwangi ũrĩa warĩtie arĩ thĩinĩ wa kĩgomano kĩa mabarothi nĩ agathĩrĩirie bũrũri wa Kenya akiuga ũrĩ na rĩera rĩega rĩa ũigithia na biacara.
The maximum you can invest is equal to the maximum you can save. It is really great to see the investment the president have talked about. And I'm glad the foreigners are investing. But unfortunately, the truth is, the return to those investments will not be Kenyans. And will destabilize our foreign exchange because every time at the end of the year dividend is declared, we have to look for foreign currency to remit the dividend. We Kenyans must rise and be the owners of investments in our country. There is no shortcut to it. Bengi ya NCBA nayo nĩ yandĩkithĩtie faita ya ciringi bilioni 23 faita ĩrĩa yabatĩrĩte na gĩcunjĩ kĩa 7% kuma bilioni 21.9 mwaka wa 2024. Uheani wa ngombo kuhetũkĩra thimũ cia moko nĩ mo maũndũ marĩa matũmĩte faita ĩkorwo ĩkĩambatĩra na gĩkĩro kĩnene. Rĩrĩ bengi ĩno ĩrĩ na mĩbango ya kwandanduka makĩria. Mũrũgamĩrĩri wa bengi ĩno John Gachara augete faita ĩno yũkĩte thutha wa mũbango marĩire mĩaka 5 mĩhĩtũku ũrĩa ũterevete bengi ĩno kũhingũra honge makĩria, honge icio ikiuma honge 89 nginya 123. That's a growth. I think if you look at the numbers, we reported 8% growth in assets, so more investments that we made. Our loan book actually did grow, unlike the previous couple of years when loan growth was either flat or down. So I'd attribute to that. But most important is that we have managed our cost of funds very, very well. So if you look at our net interest margin, it's significantly up here from where we were in previous years. So I'd say those are the main areas of growth. Then I would also like to mention our non-banking divisions, whether you look at investment banking, whether you look at leasing, whether you look at insurance, they came in quite strongly. And then our regional business continues to grow at pace. So digital loans, I think for the first time we have crossed the 1 trillion. We did 1.4 trillion of disbursement through our digital channels. Certainly what we have done really well over this time is to employ machine learning, to employ artificial intelligence. Kũgĩna kuo commissioner wa SACCO ciothe gũkũ bũrũri-inĩ David Obonyo nĩ ahenyerie SACCO ciothe gũkorwo ikĩhĩmbĩria ũtongoria wa mbeũ njĩthĩ harĩ ũrũgamĩrĩri wa SACCO itiganĩte gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Akĩaria mũcemanio-inĩ wa o mwaka wa SACCO yũĩkaine ta Unitas, commissioner ũyũ nĩ arutĩire mũkana SACCO iria ikoretwo ikĩigĩrĩra amemba acio ngombo kũringana na mũtaratara ũrĩa ũtagĩrĩire kũringana na watho. Makĩria ũguo ningĩ nĩ orĩtie ũrũgamĩrĩri wa SACCO icio gũkorwo ikĩhĩmbĩria mĩtambo ya kĩrĩu. Nake mũikarĩri gĩtĩ wa Unitas Michael Mũrĩithi agĩkĩra ũira atĩ SACCO ĩno nĩ ĩhotete gũkorwo ĩkĩheana motungata ma kũigithia kũgerera nenda na mĩtambo ya kĩrĩu. Nĩ kũrĩ wahenga na ndũrĩka nyingĩ. Allow me, I know Daniel. Can you make deliberate move to onboard more youth into Unitas SACCO? The future of Unitas is heavily dependent on the youthful membership you will have. And as we have youthful population in your membership, let us also try to see how can we nurture them to enter into the management, into leadership. Either having a sizable number also in the delegates and possibly even sparing one director's position for them. For you to attract the youth we are talking about, you must have a system that can be able to serve them a friendly where they can interact with the board, with the management, even when they are from their own homes. That is the only way we can be able to attract these people and retain them. If we are not able to sort out this issue of dividends, then our SACCOs would have a problem.
in the next 10 years to come. Na nĩ twariteinio mbeca nyingĩ cia gũtũma tũtuĩke nĩgetha tũkorwo na stability njega na gũkũra kwega. Mbeca iria nyingĩ twaigua atĩ bengi ĩkũre na tũnyitĩrĩre sacco itũ ĩkũre na njĩra njega. Koguo ithuĩ ta Unitas tũtiteng'eranagia na andũ arĩa mararĩha dividend mbeca iria nyingĩ. Aca ithuĩ tũroraga mathabu maitũ tũkamarora na njĩra yagĩrĩire, tũkona nĩkĩ tũkũnengera memba na nĩkĩ tũgũtikia gĩa gũkũria sacco. Magaraine ya kirema kia Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kibuko yao. Emelok na nana lelelek yara talale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anela takage kana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vanti ya Kenya. Igun agenge and member Kavagara Club. Muriega, jetagwo Peter Gichuki, Chairman Top Carers Kenya. Eneo aikari aingĩ agũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers, kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Kiara ilisema waga mapenzi sio kitu cha kulazimisha mtu. Ikiwa kwa hakika unaweza kumpenda mtu na roho yako, yenyewe mtaishi na kuyo mpendaye kwa njia ifaayo, kwa njia ya kimungu, na hakika mtabarikiwa na mtapata watoto kwa njia iliyo bora. Dial *860*288# to get mapenzi as your skiza tune. So menu ito ina idonya honey and ginger wings, chicken lollipop wrapped with bacon, caramel popcorn. They walking crosses on the right side of the highway. Why there's not four of them, heaven only knows. Itocokereria tugutware kuri iharo-ini guku na kuri tumenye uria ciana ciatu irathi na mbere na kwigariura. Kirabu gia KCB ni kiregwateire point 3 cia bata utha kuhota Mara Sugar na bao imwe gwa kibugu ngucanio-ini iria irathakirwo ira kiharo-ini kia Nyayo Stadium guku kaunti-ini ya Nairobi. Bao ino ya mumo ya KCB irafugirwo ni Patrick Otieno dakika-ini ya 70 kibindi-ini gia keri na gũteithia KCB kũgĩa na ũhotani ũrĩa ũramĩndindĩkire nginya namba 8 marĩ na point 37. Gũkũ nao Mara Sugar makĩrũgamĩra namba 12 marĩ na point 30. Harĩ maumĩrĩra mangĩ nao Posta Rangers nĩ marahotirwo na bao 2-0 nĩ Kakamega Homeboys. Bandari ĩrambũra Bidco United bao 1-0, nayo APS Bomet ikiuma draw ya kwa kufungana na Nairobi United. Tazama kilichotokea, alivyoutenga vizuri kabisa, na ni kwa mara ya pili vile vile. Basi mlinda mlango pale ametapatapa na hata mlinzi akakosa kuwa makini. Riboti kuma iharo-ini nio tugwikira gaturumo nayo mohoro maitu ma Inoro miaraho. Mohoro mangi ota mutugo ni wona cihanda thaa 1 na thaa 3
na thutha wa mohoro ma inoro hwaine tafarine ya mwanya ya kiriri ndio gitelefoni wa Rwanya Bruno akarira wanyo tunwe ugukorwo goko studio na nije tago muriki wa mushoki riu kiri ogwika no kugia na mera ho miega